Itũũra-inĩ rĩa Gĩicini rĩrĩa rĩrĩ Thĩita kauntĩ ya Tharaka Nithi, ciana ici irageria gũteithio kumana na ndwari ĩrĩa marĩ nayo ya gũturwo nĩ nda na gũtahĩka. Thĩna wa ciana ici ũratuĩka ũraumanire na ũkĩ mararĩte marĩ gĩthaka-inĩ. Kamwana ka mĩaka 7 gatinahota gwĩtiria ruo rwa thumu ũrĩa ũrekwo ũrarĩ ũkĩ-inĩ ũcio thutha wa nyina gũkira kumana na wĩtĩkio wake wa kwaga gũthiĩ thibitarĩ. Vijana walienda ku harvest hiyo asali muda wa saa 1 jioni hadi mpaka saa 2 ya usiku, na ndipo walikuwa wamekula ndipo walikulia hiyo asali. Kitu saa 9 hivi za usiku nikaanza kutapika, ndipo hapo nikaamsha mama nikamwambia, akaniambia tutaona asubuhi. Asubuhi saa kitu saa 1 hivi, saa 2 hivi tukapelekwa hospitali Mukothima. Aikari a itũũra marauga kĩrarĩ kĩbarũa makĩgeria kũhonokia ciana icio ingĩ 11 na gũcitwara thibitarĩ kuona aciari ao othe mahĩmbĩirie wĩtĩkio ũyũ. Ni wa dini akahonokia, na yeye mwenyewe alikuwa amekataa kwenda hospitali, na ile boma jirani iko pale pia ni akaponokia pia. Sasa wale vijana, kwanza yule kijana alikuwa anachukua hiyo asali kutoka kwa mzinga, hayuko hapa au walipotelea kichakani kwa sababu ya kudhibiti nini yao ya kidini. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Mũgũrũka o Tharaka Nithi, aikari maracakaya ikuũ cia andũ 3 arĩa maratuĩka onao nĩ ũkĩ mararĩire, ũmwe wao arĩ ũrĩa ũraumĩte gũthũya ũkĩ ũcio. Nilikuwa nimekula asali iko mbaya, sasa tumbo ikaingia sinda, ikaleta sinda. Mbere ya mwene ũkĩ ũyũ akuĩte arakoretwo athondeka njohi ya ũndũire ĩrĩa andũ 3 a itũũra marathire na maramĩnyua, no nao marekora thĩna-inĩ wa gũturwo nĩ nda na gũtahĩka, no marahanyũkio thibitarĩ kũrĩa maratangĩkĩirwo. Historia tulioipata ni kwamba mzee huyu anaitwa Victoria alienda akavuna na asali yake ambayo ilikuwa Jumamosi tarehe 10, na pia asali hii akakunywa na mtoto wake ambao huyu anaitwa Justina Wakiri. Nilikunywa asali ya pombe ikiwa imetengenezwa na asali mbaya. Kaunti-inĩ ĩno arĩmi aingĩ makoragwo mehokete ũrĩmi wa njũkĩ ũrĩa marauga rĩu nĩ ũkũrema tondũ wa ũrĩa maũndũ ta maya ma kũhaũra makoretwo makĩonekana maingĩ. Inaonekana area hii ni kama kuna sumu fulani ama miti fulani nyuki wakishachukua ile wanafanya kuchukua asali kwa miti, inaonekana kuna mti fulani ama sumu fulani ambao inaumiza watu wa hapa. Tulipo ihoya rĩao nĩ rũhonge rwa ũrĩmi rũteithĩrĩrie gwĩka ũthuthuria kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria andũ marware ona magakua rĩrĩa marĩa ũkĩ ũyũ nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ makĩria kuonekana kuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.